Arutwo kuma thukuru 14 kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩo marekinyitie nĩguo kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ wa kũhanda mĩtĩ, kũrĩa marateithĩrĩirie kũhanda mĩtĩ makĩria ma 15,000 mũtitũ-inĩ ũyũ wa Ol Bolsad, ũrĩa gwa kahinda rĩu ũkoretwo ũteteriri waguo. Bolsad Forest na mũtitũ ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ nĩ ũkoretwo ũtarĩ na mĩtĩ, na koguo rĩrĩa twaikarire tũgĩciria no tũnyitanĩre na kanitha, cukuru na community na thirikari nĩgetha tũhote kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ witũ. Na ciana ona iria cigũkĩte thĩinĩ wa generation ĩrĩa ĩroka nĩ megũkorwo mena ũndũ ũcio wa kũhota kũiga environment itũ ĩ njega na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Mũtungatĩri Samuel Kariuki kuma kanitha wa ACK augĩte kambĩini ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtambio icigo-inĩ ingĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũcokia riri wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũngĩrora thimũ itũ ya mwaka ũyũ tũraugaga plant a tree for a better today. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ithuothe nĩ kũnyitanĩra tũhande mĩtĩ mĩingĩ. Ũngĩrora kĩharo gĩkĩ nĩ gĩatigara kĩharo kĩmwe kĩnene mũno kĩngĩoya mĩtĩ ngiri na ngiri. Koguo no tũrie thirikari citũ na andũ a itũra rĩrĩ metikĩre kũhanda mĩtĩ mĩingĩ ũrĩa kwahotekeka nĩgetha tũhote gũcokia riri wa mĩtitũ itũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũrĩa woni wakwa ũngĩkorwo kũhĩtũkĩra activity ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũria aciari aitũ na arutwo aitũ a primary na secondary makũre moĩ ũhoro wa kũhifadhi environment itũ. Munini wa commissioner mwena wa Ol Jolorok nĩ akumĩtie kambĩini ĩno akiuga nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ gũcokia riri wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na gũkinyĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kuongerera mĩtitũ. Nashukuru sana wananchi wote, wanafunzi wa shule wenye wamejitokeza kuja katika kupanda miti hapa. This will help government to realize 10% tree cover because the government of Kenya is a policy that come 2022 that we have planted about 10% of trees cover in all our areas. Mũtaratara ũyũ oho nĩ wĩhoketwo atĩ nĩ gũteithĩrĩria harĩ gũcokia mbura o hamwe na kũhe riri ihuma cia njũĩ iria ikoretwo ikĩhũa kumana na wagi wa mbura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.